ni ceceni ya Inooro TV. Good, thank you muno mwiroreri haria hothe uri geithika rucini na karibu sana tabarira-ini ino ya Inooro rucini iria yambagiriria riu thinacara nginya hindi iria cikwihanda thaa 3 cia rucini. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe, Njoroge wa Githinji ari o rutha, na ni rucini rwega tukuhaririirie maundu maingi. Ni turi cira na mubunge wa Afrika irathiro Mheshimiwa Maina wa Karobia. Ni turi cira uhoro wa biacara nini na uhoro wa biacara cia cuma, ungania wa cuma, na turi korwo na Madam Gladys Macharia ni aguka tugitiria tabarira eno ya Inooro rucini. Na magatheti tukomuramura na Joshua Mwangi wa Githinji au kuma kuria Murang'a County. Oke nigetha tukimuramure magatheti. Nawe muroreri ungikoe no ndukwenda gutwira namba ito ya SMS deshajetie no iria ya 2248 na mundu na yakawa ruta Kimani wa Gashehe wa kuria Mang'u no akimihuthire gugaikia woni kana geithi kanona ukigo kaundu rucini ruru rwega rwa muthenya wa gatatu mweri kenda mwaka wa 2023 muthenya uria kuratanyo mĩario ni kwanjĩrĩria kuria Bomas of Kenya gatagati-ini ka mwena wa thirikari Kenya Kwanza na mung'ethaniro niguo Azimio iguru rigie maundu matiganite maria marahutia bururi uyu. No na njira nguhi itanathoma mohoro ma rucini njitikiria mwiroreri tuhutie mamwe ma maria mari gatheti-ini cia muthenya wa umuthe. Na gatheti ya The Standard iratura mwaka umwe kuma twathurana. Muthenya ta umuthi mwaka muthiru mathaa tamaya andu ingi mari raini-ini nigetha mathurane. Gatheti iraturirikania kiari githurano kana nditimurano gatagati ka hustlers na andu maretwo the elite, andu aria mekanyamu. Kwari gucagura economy ya bottom up niguo gatheti iraturirikania. No mwaka umwe kuma hindi iyo ri ni maundu mariko thirikari ya President William Ruto ikite na ni mariko itekite. Gatheti iraturirikania President Ruto niwe wacindire na kura milioni 776 na igana ria 41. No ni maundu mariko matwiriire mahingetie na ni mariko matahingetio. Gatheti ni iratuhutiria maundu ma gisiasa, maundu ma economy niguo tonga witu,
maundu ma urimi, uhoro wigie mung'ethaniro, ona uhoro wigie githomo kuria thirikari hotete kuhutia na kuria itahotete mwaka umwe kuma maingira. Icio ni tugutariria makiria hindi ya kumuramura magatheti. Nayo gatheti ya Daily Nation iratuhende tocinge makia mundu uria andu matari ngathi nene kuria ministry-ini ya mawira ma muingi public works kuria miako marihagwo o mundu andu 21 o mundu arihagwo ciringi 20,294 o muthenya. Cire mbeca cia kumagara njoherera ya thabari marihirwo mbeca nyingi muno. Uguo ni kuga ati andu acio kwa mwaka mugima mundu atakuruta ira neagwo mbeca icio 20,000 o muthenya. Mari othe andu 21 ni marihirwo muigana wa ciringi milioni 155 na milioni na 500,000 mbeca tu cia kumagara. Turerwo iyo ni ta 20% kana gicunje kia 20 kia mushara wothe uri ukoragwo wigirwo ruhonge ruru rwa waki wa maundu ma muingi kana uhoro wa miako. Uguo ni kuga o mundu mbeca cia kumagara guthie tu thabari guku ni kwega kwa mwaka mugima tu guthie tu travel allowance mundu aneagwo ciringi milioni 7,400,000. Yani mbeca tu cia guthie uguo gukora ati nduri wabici ni waimagara. Gatheti ino ya Daily Nation iraturirikania twacoka Bomas kuria maundu mambiriirie. Ririkana president anereirwo kuria giikaro-ini kia Bomas na riu ni kuninge gwacokwo umuthi ni undu wa miario gatagati ka Azimio na Kenya Kwanza. Hari iguru gatheti-ini ya Daily Nation turaririkania horo wa jaji uria gwa thabari igire wagiririe turihio igoti ni thirikari ino ya President William Ruto. Jaji uyu ni arathamirio kuma Nairobi aratwarwo igoti ria Malindi. Jaji uria waugire tutikarihi igoti ni arathamirio ni uyu murona hau bica-ini ni ararutirwo Nairobi aratwarwo Malindi. Mwiroreri macio na mangi maingi ni tukumuramura maitherane na no ndikwira horo wa mutumia na nigubatara namba ciake. Mutumia reke ngwire aretwa atia wi gatheti-ini ya The Standard na njira nguhi muno ona tuteguthie ho. Wandikitwo rugano rwega muno uretwo Diana Kendi. Diana Kendi na kabuni yake na arutaga wira na thirikari ya county ya Nyeri. Mundu namba ciake no nyende ahe uraruta wira mwega muno wa makorofia. Diana Kendi kuma kuria Nyeri uraruta wira muthaka muno na wira mwega na wira urahe andu mbeca wira wa makorofia. Aratua makorofia maguta ginya mothaka. Aretwo Diana Kendi. Andu anyiri angiko ni mwe Diana Kendi amundu gikona namba ciake no ndimubatare oke atwe horo uyu wa itunda riri ria makorofia. Arare rutira wira muthaka muno kuria county ya Nyeri. Na hari undu tugaga God is good and all the time. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Na hari mundu adirikanie na githweri Mungu ni mwema na kila wakati. Thegio muno kamuharika rucini rwa umuthi. Kamuharika umuthi reke thio honyo ni haria ge kuma. Kenyatta wa Mangu ni wagwa tondu tugaga kamuhari wa mbere gako kamwe gocokoga tumanika uria karoiga ni uradituhiria wira na ndeika tondu urenda nyanjiru gwetha thimo 23. Uguo Kenyatta wa Mangu ni wagwa mawatho maria tuko twikirite ma kamuhari. Uguo in fact ginyona mathaa utumire thaa 11. Uguo ugwete tuothe. Haya no wamenya uria wamenya no mwalimu uria turai nake ugwetwo Macharia wa gicagi-ini kuma Muruka Kandara. Agwe tuthome Thaburi 16 muhari wa 2. Thaburi 16 muhari wa 2 yugaga atia: Nderire Jehova atiri, we niwe mwathani wakwa, hatire undu mwega ingiona utoimite hariwe.
Thaburi 16 mũhari wa 2, nderire Jehova atĩrĩ, we nĩwe mwathani wakwa, hatirĩ ũndũ mwega ingĩona ũtoimĩte harĩwe. Mwathani arathime ciugo ciake, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Ndĩracokereria na mohoro ma rũcinĩ. Tukwanjia na cia Azimio. Na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga augĩte atĩ mwena wake nĩ wĩharĩirie gũtonya mĩario-inĩ ya ũiguano itemi-inĩ rĩa kwerekeria bũrũri gĩthagathago kĩa ũteti kĩrĩa gĩkoretwo kĩũcuhĩrĩire kuma gĩthurano kĩhĩtũku. Odinga ongereire atĩ nĩguo mĩario ĩno ĩkorwo na umithio, rĩu no nginya mwena wa thirikari ũtige irumi na mũrũri wa kũhũthia maũndũ marĩa Azimio ĩrenda marĩrĩrio, tondũ kũu nĩ kũharũrũkia ũtigaru wa kana ũtũgĩru wa mũtaratara ũyũ. Wa Nyambura nĩwe wandĩka rũgano rũrũ. Meharĩrĩria ma mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũkambĩrĩria mũthenya wa gatano nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas magĩthiaga na mbere. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition rĩu yugĩte atĩ nĩ ĩharĩirie kunanĩra njũng'wa na thirikari kũnina gĩthagathago gĩa ũteti kĩrĩa gĩkoretwo gĩcuhĩrĩire bũrũri kuma ũringe gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. We are here to announce that we are ready. We are particularly ready to return to Bomas of Kenya. We continue regarding Bomas of Kenya as a sacred ground when it comes to the quest for reform, change, and national healing. Thutha wa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuma mwena wa Azimio kũruta rũri rũhana ta mamũkĩtwo mĩario-inĩ ĩno, mateta mao mahana ta maiguĩtwo, na rĩu mwaho ũyũ nĩ ũimbaimbĩtie timu yaguo ya andũ atano arĩa maratongorio nĩ Kalonzo Musyoka na njĩra ya kuongerera batuni ya atarania watho na megũtongorio nĩ Jeremiah Kioni. Mwaria wa Azimio mĩario-inĩ ĩno nĩ mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi. I want to reiterate once again here, Azimio is not interested in handshake. We don't want to shake anybody's hands, particularly those people whose hands are tainted with the blood of innocent Kenyans. Ona gũtuĩka thirikari yugĩte atĩ ndĩkwarĩrĩria thogora wa mũtũrĩre no kuruhania wa ndũrĩrĩ ciothe mĩeke-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ, ngwatanĩro ya Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa watũmire arũmĩrĩri ayo maumĩre mĩrũrũngano-inĩ na matingĩkorwo mehothire nĩ ũndũ ũtarĩ na umithio. Koguo atuona tukirwa na thaburi ati kũgũrũka maũndũ macio ma kawaida macio basic nĩmo matuaga mũndũ na makorwo matigũkorwo metha-inĩ ya mĩario hadirĩ na bata harĩ Kenyans. Na rĩu twaraugire icio ndeto itikareho metha igũrũ. Kenyans are on their own. Their representatives are behaving as though they were elected by Ruto and members of his regime. They are representing the Ruto regime, not the people of Kenya. Azimio yũrĩtie a Kenya na makĩria thirikari ĩtige kũhũthĩrĩria mĩario ĩno tondũ gwĩtĩkĩra kwayo gũtonya mũbango-inĩ ũyũ ti rũri rwa guoya kana mwĩyendo, ĩndĩ nĩ kũiga bũrũri mbere ya mĩto ya andũ othe ũteti-inĩ na mĩaho yothe yatonya mĩario-inĩ na mũrũgamo ta ũyũ waya gũkorwo na ũguni ona mũnenanene kũrĩ bũrũri. We appeal to Kenya Kwanza that vitriol must now end because it won't work. Propaganda must now end because it has not solved our problems this past year, and it won't in the coming year. Our people and the whole world are watching us, and we encourage them to watch us and to hold us to account. Ngwatanĩro ya Azimio no ĩnyitĩrĩire atĩ kuma mũthenya wa mbere wa mĩario ĩno mũbango mũgima wagĩrĩire kuoya thikũ 30 tondũ maũndũ marĩa maretherwo kĩhonia nĩ ma bata mũno na matingĩeterera makĩria ma mweri ũmwe.
Ngwatanĩro ya Azimio inyitirire ati ina wendi wa kunina githagathago gioteti ikereka-ini rĩrĩ rĩa mĩario ya ũiguano, no irenda thirikari irute kiraniro o ta gĩkĩ nĩguo mũbango ũyũ mũgima ũkorwo wĩna umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Munene wa borithi Japhet Koome ni orotete mwena wa mũng'ethanĩro akiuga atĩ nĩ ũraheana ndeto itarĩ na ũma iria iragiritania maabitha a borithi na njũragano cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Koome arauga borithi matiahũthĩrire hinya mũkĩrĩku makĩng'ethanĩra na arũrũngani, uge ũrĩa ũteanĩirio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga. Martin Munene ena ũhoro ũyũ makĩria. Akiaria arĩ cukuru-inĩ wa gũthomithia maabitha a borithi Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyeri, munene wa borithi Japhet Koome eyumĩrĩtie gũtetera honge cia ũgitĩri, akiuga hatirĩ handũ magararire ihoto hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Senior members of the society going to mortuaries, hiring dead bodies, calling media, telling media that these people were killed by police officers. How low can some of our leaders think? Koome okeriria atongoria a mũng'ethanĩro akiuga marahũthĩra mĩĩrĩ ya andũ kuma mocarĩ na kuga andũ acio moragirwo nĩ maabitha a borithi na muoroto wa gũthũkia rĩtwa rĩa borithi. They go to some of the mortuaries, compromise the workers there, people even who died of some illness, people who died maybe out of an accident or other causes. They take photographs of such bodies and blame on police. But we are not in the business of all the time responding to politicians. Ours is to discharge our mandate. Arauga borithi no megũthiĩ na mbere gũkinyanĩria wĩra wao ta ũrĩa mathĩtwo nĩ gatiba ta kũguoyohio ona kana kwenderio guoya. They can continue threatening us that so and so will go to ICC, so and so will go to court. That has no implications at all in terms of our commitment. Ona kũrĩ ũguo, uge wa Koome nĩ ũnyũrũrĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio, makiuga ũthuthuria wa mĩĩrĩ wonanirie maabitha a borithi nĩ kũratha marathire arũrũngani na kwoguo ndabatiĩ kũrehe cigwatio. I don't know in which world he lives, because the bodies we've been burying have bullet wounds on them. The other death certificates. And death certificates confirming the cause of death. One was whose neck was just chopped off in Sondo. Another one was a victim of arrow attack. So these are real deaths of human beings killed by Mr. Koome's goons, masquerading as police officers. Inspector General wa borithi arauga atĩ marĩa mothe maabitha a borithi mekire makĩng'ethanĩra na arĩa marũrũnganaga marĩ thĩinĩ wa watho, na akauga noguo marĩng'ethanagĩra na arĩa mararũrũngana angĩkorwo nĩ gũkorwo na mĩrũrũngano matukũ mokĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa gĩthomo kĩa maabitha a borithi Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Riboti ya Martin Munene niwe gũtũhe ihũmũka rĩa mbere tabarĩra-inĩ ĩno ya Inooro rũcinĩ. Ona twacokereria nĩ tũkũigua ndeto cia mũcemanio wa President William Ruto na atongoria a Gĩkũyũ-inĩ. Kwa majina mimi naitwa John Moredi, ni chairman wa Roiro Juakari Bypass Association, na kwa hii project sisi ni contractors. Tumepewa kazi ya kutengeneza madirisha na milango na grills, na kwa sasa tumeweza kutengeneza milango na madirisha ya sample house ambayo tumemaliza, na tunaendelea kuongea ndio tuweze kuendelea the main project, na tunashukuru serikali kwa kutupea hiyo nafasi
kwa sababu vijana wetu watapata nafasi ya kupata ajira na kuweza kuendeleza kazi zao. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Mawira ma munyege muno makoragwo me kuruta nerves nerves iria ciumite mutweri ni kuri mwe cithia cigatwara uhoro thini wa spinal cord kuma spinal cord ri ciambagiriria riu guthii ciiga-ini citiganite nigetha ikahotithia ciiga icio kuhota kuruta wira uria kwagiriire. Rita, andu acio matikureka mami ahuruke. Ndirauga atia? Ritwa ria mami no nginya turithondeke. Urauga mbuniki? Nawe uraugereria niki? Ni riu ingiaga kuga mbuniki na riu hana ghosti. Uhoro wa kusaria. Icio uraria na Raki. Njira Raki. Kwaria ma. Guku gwakwa ni haririirie puja. Na ni sorry, ndinahota gukwira ihinda riria riagiriire. Tuguthina mbere na mohoro ma rucini ni ati President William Ruto ni agitena giikaro na atongoria gitaru-ini kia Mount Kenya thingiraini munini wa iregi wa Sagana na ona gutuika matihithuritie na kinyi maundu maria mararirie maroiga ati ni maragire na tafarira cia ukuria iria maraheirwo cia gukuria gicigo giki kia Mount Kenya. Iri thiko ya kana icera-ini riri President Ruto ni aruguritie weru kiganda kia iria gia KCC mwena wa Kiganjo kieni kaunti-ini ya Nyeri akiuga kiganda giki ni gikuhota kwamukira na guthondeka iria lita bilioni 10 o mwaka. Masi wadia wa Mureithi tuhende toici. Currently musemanio wa atongoria gitaru-ini kia Mount Kenya thingiraini munini wa iregi Sagana kaunti-ini ya Nyeri ugomanitio ni President William Ruto nona gutuika atongoria ya matebithuritie na kinyi maria mothe maririirio musemanio-ini ucio mugite ni maiganeire na tabarira cia ukuria iria mareteiro gicigo-ini giki. Arari gukwa gutwira rita ria keri maundu maria twiriire gutiro no mwo kurira thi ati kuriria twikirie itikurira thi na kiuria kiria kirari kinene muno kuri andu a Mount Kenya region kiria turoragia gitororagio thiini wa TV kana kameme-ini ni kana maendeleo maria matigirwo magithina mbere ni makurika. Nitwagia na ihinda ta aikaria giikaro giki kwira President murugamo witu wegi horo wa uteti tondu andu aguku ni mokirire na njira ya wingi na magithura William Ruto ta munene wao na matingenda kuigwa ati thirikari ira metheire ru ni kugayanwo iragayanirwo Nairobi iragayanirwo boardroom. President Ruto akoretwo akiruguria tabarira cia ukuria kundu gutiganite mubango uyu kimenererio ni ang'ethaniri ake mwabwini wa Azimio aria mugite akoretwo agikamana thara wene amuisi ni tabarira cia ruguririo ni thirikari ya President wa kana Uhuru Kenyatta. Launching projects, some of which were completed more than 2 years ago by the government of President Uhuru, including the Keno Marwa Road, which as you all know was practically complete by the time of the general election. Some projects like the Kiganjo KCC in Nyahururu were already launched nearly 2 years ago by the then Minister for Agriculture, the Honorable Peter Munya, who is here. Icera-ini riri President ni aruguritie kiganda kia iria gia KCC Kiganjo Nyeri akiuga gikubota kwamukira na kuthondeka iria lita bilioni 10 bali mwaka. Maziwa inatupatia karibu bilioni 200 kila mwaka. In fact, it is among the highest influencers of our incomes as a nation. Masini kiganda-ini giki cigukorwo cia utaramu wa iguru wa kubebia iria na kuthondeka indo iria ciumanaga nario ta thiage na iria ria mutu o undu umwe na ria kumatio. Hata tukipata maziwa zaidi ya vile tunaweza kupata soko ya Kenya hapa, tuko na facilities ya kutosha ya kutengeneza powder milk, ya kutengeneza long life milk. Hii Kiganjo hapa sasa tuko na uwezo ya mambo ya powder milk.
as governor, sio siku moja hawa wakulima wamenipigia simu, maziwa yao imekataa kuchukuliwa. Wakinipigia imekataa kuchukuliwa, napiga KCC na wachukulia maziwa. Nashukuru bei hapa unasikia KCC imefikisha 50 shillings. Lakini bado kidogo tunaomba ipande hapo ifike 60 na hiyo mwaka ingine ifike 65 tukiendelea kupanda juu. Isera ria president gitaru-ini kia Mount Kenya rigatiribo muthenya wa Jumatano kiumia-ini giki. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Muriithi. Singing is part of the program. Moro maro chine ni ati bunge ya kibũrũri ĩrĩ na kĩbarũa gĩa gũcirĩrĩra na kũhĩtũkia kana kũgũithia mendekithia ma gũcenjia mawatho matiganĩte marĩa makinyĩtio bunge-inĩ. Hamwe na mendekithia macio nĩ gũcenjio watho wa NTSA ũrĩa ũkũhe minista wa ũkui mahinya ma kwendekithia mũigana wa tigiti ũrĩa ũrĩrĩhagio nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Na ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria, naguo watho wa kĩhiko wendekithĩtio ũcenjio nĩgetha kũhotithia andu eri mahikanetie gutigana na rua mangikorwo ni maiguithanetie gutigana. Jikaikanio gatagate ga thirikari na rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ iria ciumĩragia mahinda kwa mahinda ikirie kwĩyũmba na cia gũthuthĩrwo nĩ rĩendekithia rĩa gũcenjia watho wa NTSA wa mwaka wa 2012. Mũbunge wa Kimilili Didmas Barasa ũrĩa nawe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui bunge-inĩ ya kĩbũrũri endekithĩtie maũndũ kĩhĩri marĩa arauga merĩgĩrĩrwo kũgitĩra athii rĩrĩa marahũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ. Barasa endekithĩtie kuongerera gĩcunjĩ watho-inĩ wa NTSA, gĩcunjĩ kĩrĩa gĩkũhe minista wa ũkui mahinya ma kwendekithia tigiti ũrĩa ũrĩrĩhagio nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ ruti-inĩ itiganĩte. Barasa arenda minista wa ũkui kwarĩra mĩtaratara ya kwendekithia mathogora ma tigiti ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi. Oho Barasa arenda minista wa ũkui gũthundũra makinya ma gũtigĩrĩra tigiti ũrĩa ũkwendekithio ruti-inĩ itiganĩte nĩ mwagĩrĩru na ndũrahinyĩrĩria. Oho minista wa ũkui arendwo atigĩrĩre ngari cia mũingĩ nĩ ciacabithia mathogora ma tigiti marĩa mararĩhio. Hamwe na ũguo Barasa arenda o ngari ya mũingĩ ĩkorwo ĩgathĩkĩte mĩtaratara na makinya ma kũgitĩra athii rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ. Nake mũmbunge wa Suna ya ithũĩro Peter Francis Masara endekithĩtie mogarũrũku watho-inĩ wa kĩhiko wa mwaka wa 2014 nĩguo gũkũrana kĩwatho ndigano iria ciumanĩte na ũiguano gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Masara arauga mendekithia maya nĩ mekũhũthia mũtaratara wa ndigano, kuona rĩrĩa ndigano yahanĩka nĩ mũndũ ũmwe ũkoragwo atwarĩte cira igoti-inĩ, cira ũrĩa woyaga ihinda iraya ũkagĩa goro na rĩmwe gũcũngĩrĩria ũthũ makĩria kũrĩ arĩa maratigana. Mũbunge Masara arauga kũrĩ na andũ marĩ hiko-inĩ ĩndĩ matirĩ na gĩkeno thutha wa hiko ciao kũharagana, na ũndũ mwega nĩ kũmetĩkĩria matigane na thayũ na rua ũrĩa kwahoteka thutha wa kũiguanĩra gũtigana. Masara arenda watho wa kĩhiko wongerere na ũthathaũre ciugo mutual separation iria nĩ ũiguano wa mũthuri na mũtumia kwĩikaria gũtekũmakania kana maraikara rungu rwa nyũmba ĩmwe kana aca. Masara arenda kuongerera icunjĩ cia gũtambũra ũiguano wa gũtigana akorwo kĩhiko nĩ gĩthararuo andũ endwa matangĩcokanwo. Mũthuri na mũtumia makoretwo makĩikaria kwa makĩria ya mwaka ũmwe kana erĩ nĩ maiguanĩire gũtigana. Masara arenda igoti gwĩtĩkagĩria ũiguano wa gũtigana akorwo cira wahandwo thutha wa mwaka ũmwe wa kĩhiko. Mũthuri na mũtumia nĩo mahanda cira, erĩ nĩ mandĩkĩte marũa ma kũiguana gũtigana na erĩ makorwo igoti-inĩ hĩndĩ ya cira. Mũmbunge ti Masara arendekithia igoti gũkanjaga ũiguano wa ndigano akorwo ũiguano ũcio waumanire na kũringĩrĩrio nĩ kwarĩ na ungumania kana ũmwe wa arĩa wendo wao ũrũrĩte nĩ kũhenererio mahenereirio matigane. Nake mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba nĩ endekithĩtie watho wa kũgitĩra akũrũ mendekithia-inĩ marĩa marĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ya kũrũmbũiya na kũgitĩra mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 45 kĩa watho ũyũ wa Mũcoba arenda kũgiria gũnyamaria wa akũrũ kĩmwĩrĩ na kĩmeciria ũtuo watho. Wa Mũcoba atarĩria maũndũ marĩa arenda matuo mũgarũ wa watho, hamwe namo kũhũra akũrũ, kũmanyamaria kĩmeciria na njĩra cia kũmaruma, kũmanyarara kana kũmacambia, hamwe na kũmauma mweke wa gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Wa Mũcoba endekithĩtie mũndũ wothe ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũnyamaria akũrũ akohagwo kĩoho gĩtakĩrĩtie mĩaka 5 kana faini ya ciringi mirioni 1. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Ithari ukite wega muno rigiranite wega muno tondu ni thinacara na nuthu cia rucini. Jikie maitho koko ka waru nyone uria muroiga thutha ucio tuthie magatheti-ini. Kamau akang'ethe tutetere ndaraca ya Kangemi irikie gwakwo, ciana igithie cukuru ni rugano, mundu taraigua mwiri wega ni thina, please ndaraca ino ya Kangemi ni irike gwakwo na ihenya. Uyu atagwo Komo kuma Kangemi. Komo kuma Kangemi uhoro ucio ni mukinyu, no ni ungiandeithiriria na hanini menye ndaraca ino rakwo no ni county kana ni thirikari nene, ni governor Sakaja kana ni mwana wa national government uraka ndaraca iyo ya Kangemi. Anyway, uhoro ni mukinyu na ni maigua marikie na ihenya ndaraca ya Kangemi tondu ciana ni irathinika muno igithie cukuru na mundu agikorwo murwaru ni thina mutheri. Asante sana Komo wa Kangemi. Jo Modia ni aratugethia rucine na arauga ni marahuka thayo kuria Ruiru mari andu arathime na mari na mwihoko munene, na arauga Ngai ari mbere tutingihotwo. Andu a Ruiru geithikai mwecimu King'ara geithika na mutindie wega. Mundu ucio ngidona ni mundu ukunjira atia aradirikani horo wa ngeithi iria tugeithanagia na thengia muno arajiretere magatheti etagwo Milika Duta ari Mirema na agagitwira good day. Asante sana icio ciuma cia WhatsApp. Mwena uyu ungi wa Kawaru ni ndakora mundu gwitwo Maina wa famu ari kuria mareira matire na uru. Mr. Jaga no arajira ni mathie break ya ciumia igiri riu ni kwirorera Inooro rucine. Thengio muno. Kasarani Mwiki tuko tuned sana handu hegwitwo Export Villa Lounge marerorera Inooro rucine. Thengio muno Sam Gigs chef we hau hegwitwo Villa Lounge kuria Mwiki Kasarani. Aya iyo ege ege nayo ni ya mudogo tuo Irogo wa Koge arauga ai seriously munene wa borithi Koome andu meriga komborwe konanio ati tie ya kurathwo ni borithi ni andu makwire ni maundu mange kuma moshari. Irogo wa Koge ena ciuria nyingi muno ikonie miario iyo ya munene wa borithi. Mundu gwitoka maua ngatho geithika wikuria Kiamba uraja geithirie Joshua Mwangi wa Githinji kuma kuria Gaturi. Asante sana Christine mwene Nyahururu wa grupu ya Gogoyo Metumi, onawe geithi cia kura kamuhari ni cia Kinya. Mundu gwitwo Gerard manager wa Kasmat Jumbo Githurai akotunda. Asante sana Gerard manager wa Kasmat Jumbo Githurai. Salimia wenye mnafanya job na wao na mutidie nesa. Iyo ege ni mundu roli atirere ni mpaka lini viongozi watakoma kuongea nonsense? We ni mpaka lini viongozi mutakoma kuongea nonsense? Viongozi ni lini mtakoma kuongea nonsense? Ekiuria muorio nile mukajia kwaria ugima atongoria mutigaye kwaria mugaru wa ugima. Mundu gwitwo Kameli wa St. Mary's ni ndona wanjira mathiko mafafa wanyu ni mweri 11 Friday na igogona ligakorokia Mafara Primary School pole sana orege MCA Kameli wa St. Mary's kumokuria Konyo Ward ni wakwirirwo ni fafa ahuruke thayo na mahoya ni Friday na waudomwe na mathiko no horocho gakorwo kuria kia Mafara Primary School. Asante sana Kameli na mugena kuhorera. Ya mwisho ni ya mundu etagwo Kinando natikira twikiraga maguta ni muthomi wa kanitha wa PCA Ruiru Township district ya wetagwo Hilton West arauga rero Inooro rucine kwetukira Citizen Digital. Daikiari thomo no rio ngidona Joshua Mwangi wa Githinji ya Kinya na ngona akiri hinda riega ria tukoro tukimuramura magatheti ndirona nimo ara thoma haria nimo ara muramura ugo niguo andu agaturi marokaga rucine. Tukohomuka tucokererie tukorona Joshua Mwangi wa Githinji tumuramure magatheti ena kio muno aroimo kuria Gaturi o rucine turacokererie.
Ede mwela dakinya Brico Homes. Ene igwete mena project teacher. Negwa mena project teacher eretwo Eastern Breeze. Nitweki nyiyokuo. Eke Brico Homes mena ngudu zaka ateago. Ni nabe ine fasirire. Na ino ni phase 1. Kwena 2 na 3 siroka. Jetagwo Paul Waiganjo. Goku ni Jos Kamala. Na kuonio broti ni o muthenya. Thogora ni ngiri magana mana ma 80 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edit aria mohegereire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiro renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Spine nĩ thianekagia na mathĩna matiganĩte no makorwo magĩire mwanenda kana thutha wa gũciarwo. The Royal Media Big Conversation thĩinĩ wa Inooro TV wambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 4 cia ũtukũ. Aya, karani nĩwe. Nĩ Mahira. Mahira, karĩ kĩ kĩũru na ũthiũ waku? To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Good, thank you muno na ndugathiore mitambo niguo twerwo na twagithio rucini ni Tom ari mukawa witego Billionaires Hotel mukawa ucio wi kuria Ebu. Tom kuma Billionaires Hotel Ebu aroiga tutigathiore mitambo tumuramure magatheti na studio twina Joshua Mwangi wa Githinji jaba ikio kuma kuria Gaturi Muranga kuma Gaturi rucini woka Nairobi ni kwirutira kunene muno my brother geitheka rucini. Ndagaitheka muno na ni njitikiria ngikugeithia rucini. Ndagaitheka onanie nima ndauma kuria Gaturi na ndoka hiukite wathikira watho wa governor ona imperial governor na ona mwiroreri witu wa Inooro nigetha tukimura mune magatheti akimenye uria karibu sana na nindatumwo na ngeithi kende cia nyandike nucio menya muthenya ira naturali oro wa henchmen ni kwenda karamu jigaturamu haha o na gaku ino kau gaku ngane mundu ni akaigua gakiandike nako mundu wa mbere wa nduma etagwo ndura koragwo kuria Kandara gacarage ndura wa Kandara na mundu ucio ngena ketagwo Jeremia Kinyua ni mwanake munini mwonjorithia agoraga iria kuria itura ria Gakurwe ka macaria ku kurigiceirie ni henchmen jiveli wa andu Gaturi mundu ucio ngetagwo Kamau Maina wa Mahuria ucio nake akoragwo kuria Kagundu-ini Kagundu-ini no orokaga Kagundu-ini thoko korora kana hoteli ciothe cia kuu ni ciekira Inooro thank you thina cereke guthoguo akoragwo hau asante he mutumia ungi ukenetio muno niwe uriko etagwo Su wa socio akoragwo kura Murang'a thibitari Su wa socio ni akoragwo eteithiriria arwaru kuu na muthuri hete gitio muno etagwo Juno wa Wambugu Juno wa Wambugu no akuma kuria Gicugu etagwo Njuki-ini ucio tu ukinjerire mutumia nice na ndakiamukire ngeithi rucini neguo haya ugo wi muthoni wa kuria Kirinyaga kuria Gicugu ni wega uguo nu ngikinjira haria tukwambiriria ri tukwanjia na Daily Nation ni Mwangi witu na iratwira uhoro wa riri uria mbia ireagwo na muno kuria kwa ruhonge rwa
waki wa maparapara na miako ya muingi ati o muthenya ri andu 21 o muthenya maraneagwo ciringi 20 mbeca cia njoherera ya kumagara niyo traveling allowance mari othe tondu matigikoragwo wabici ri mwaka mugima thiko 365 kumagara ri mari othe andu 21 mekira muhuko ciringi milioni 155 na 500 tondu wira wa miako ri ni wa kumagara andu aya 21 na ni andikwo a ruhonge rwa public works uguo mena mushara magacoka magakorwo ati o muthenya maheagwo 20,000 na 294 ni undu wa guthie ati field o mwaka o mundu ri ni undu wa guthie field wa kire agekira muhuko thengia ya mushara mbeca tene uma wabici ni athie nja ciringi milioni 7,400 no horo uyu ri uruguritio kana uhithuritio ni auditor general tawo Nancy Gathungu agitariria parliamentary committee kura mwena Mombasa mweri 10 March ni aririo horo uyu na ni wega kuga atiriri Mwangi ati maundu ma matieneke kahinde ya thirikari ino ni thirikari iria yahitukire na hindeo minister wa uria warugamirira horo wa miako ri ni agwetwo haha etagwo James Macharia wa kwanyu Murang'a ndikwaria muno ni kuimete nake mwandiki mukaruri etagwo Solomon Kitungu nio mari kuo na oro yo ni ukuria ciguria ciganona na noguo auditor general report ni yake aroria mundu tondu ni mwandike ri ena musara ri arihagwo aroke office arute wira kungigituika atia ningi aroka office ni arahayo arawanzie ngi tondu nakuo guthiaga field ri ni part ya wira wake agacoka gwatuika atiriri nita kuonania mathiaga o muthenya kinya muthenya wa kiumia kinya muthenya wa holiday kinya muthenya wa Saturday makoragwo field ni uria wira wingihite ona ciatarwo wega ri ironaga kinya ta mathiete thikũ nyingĩ gukira iria ikoragwo mwaka-inĩ nita mongagira tuthiko twao hau tuthiko twa mwaka wa wari muraihara ihu gukira uria wiho kalenda-inĩ itu ya bũrũri wa Kenya ni tuthie page 6 tutigane na andu acio no ni ungereka nyongerere atiriri uguo niguo bũrũri ũrĩagwo thirikari iria iho ri hana hakutetwo miario ya deputy president aroiga atia Rigathi wa Gachagua akauga atiriri nikio kinya mena president William Ruto mararutire mukana kana directive ya ati andu maretwo CSS principal secretary head of state corporations kinya delegation iria mathiaga nacio mabũrũri ma nanja no kinya makaheagwo rutha ni president ndito icio ri ungithi haria ka koram ya keri ndahona ni ukuona miario ya deputy president akiuga atiriri ati nikio turoire itua ria ku limit kana kunyihanyihia tirifo iria andu mathiaga nanja na turamera no kinya makaheo rutha ni office ya president gutire guthie nja makiria mathi 45 kwa mwaka na utari na rutha rwa president ona aroria kiuria atiriri deputy president witu Rigathi wa Gachagua andu aya mara why do you have to honor every invitation that you have been given to every country o wetwo ugathie ona wetwo kuhingura graduation ni uthire ugitwo birthday ni uthire na ni urarihwo na ni ati ugaga ni delegation ya thirikari Rigathi wa Gachagua moshi mogire atiriri ati agimwe macenjagiria nguo airport ona niguo uga atiriri haha mundu akoragwo akima bururi uyu akinya airport agacenjia nguo agathie bururi ucio ungi bagi ciao ri ikoragwo ciurite nguo nigetha mathukume kinya magakinya ati budget ni rahuthira 1.05 trillion maundu macio ri makinya muico na thirikari ino page 6 ri kuratuika miario raririo ni munene wa borithi Japhet Koome ati hena andu anene muno guku bururi-ini senior citizens mathiaga mochari magakombora ciba ni mere andu akuo ikoyo ikatwarwo barabara ikahurwo mbica nigetha kuonania ati andu acio moragwo ni borithi hindi ya mirurungano uhoro uyu ni uhoro raugirwo ni munene wa borithi agwitwo Inspector General Japhet Koome na akauga atiriri ati o niguo haria uria turikirite ati andu no mathi moe miri mauge ni borithi moragana
Arikia kugo gwaracokerio henya muno ni Raila Odinga akiaria ari SKM Center in Karen guku kwa Kalonzo wa Musyoka arauga atiriri ikae tuikaraga bururi uhana atia turathikire andu mena ngurario cia rithathi ironda cia rithathi kuria Sodu ona death certificate ire githende kiugite mundu cio akuire niki report ya uthuthuria wa ikuo mundu umwe kuria Sodu ahurirwo athecirwo na migue na ungi nake agithinjwo mutwe ta mburi aya ni andu aria moragirwo ni mikora ya Koome tondu mwario ni twaigua ria Raila Odinga acokeria mundu gwitwo Koome ri nake Koome ni twathoma uria arauga ri ona mohoro-ini no muthikiriria witu no wa mathomera ri kiuria kiria tikitungioria ni atiriri uyu woire miri agithi kuhura mbica nigetha agithukirie borithi ritwa ri ni anyititwo one na tondu ni munene wa borithi wa Uganda to ici ri wira wake ni wa guka gutwira uria andu marabangire kuhura mbica kana ni wa kunyita acio marahurire ni aguthuke muno anyiti acio makombora miri yo anyiti akomborithia a miri yo na atwire miri yo irari yao one ni ngania mwire wa komborirwo Mocarina ukihururwo mbica haha ni wa ngania na ni twanyita uyu no uyu ni kuhingica muingi ona muingi ukiona mwire ucio nigetha ukione kana mwire ucio wothe kuma kiera gia koguru nginya ruciuri rwa mutu weri kana heri dathi nigetha tutige gutua atiriri kuoya ikuo cia andu na uguo na itheru niguo na nigetha ona mundu ungiri miaritio ni aritio ni munene wa borithi na nui ona ruhonge-ini rwa borithi ti andu othe tungikiuga ati ni ega kuri o borithi uguthi uguo aregenyuki ona kuri ungi turaigire ni akuratha munene wake kuria Naikuru na tondu kuri ona wagerenyuki kuu ri to makione munene wao ni aramatetera na miario ino aria ati ona mangethie makiurage mundu ni maguteterwo mena mumateteri mena mumarangiri uhoro ucio ni uhoro ukwenda urorwo na njira nene na ithu tondu no kumuramura ri iria ciandikitwo ri no turie munene wa borithi umuthi ona ria kiaria agitwire ni yakomboria miri ni tuthie page 5 ni tukwenda kumenya akomboria miri yo ri nia na akomborithia nia page 5 ri kuna mwihoko tondu umuthi Joshua ri miario ni ratanyo ni kwambiriria gatagati ka Azimio na Kenya Kwanza niyo thirikari kuria Bomas of Kenya mwaka umwe kuma twathurana gukihanda thaa 5:30 ri umuthi rucini ri nirio timu iria ithuritwo ni miahu ino yeri ya giuteti mwaho wa thirikari na mwaho wa mung'ethaniro mahokorwo makiambiriria miario na gwacirwo tondu riri kana miario no kuhotekeka wa mbere tondu president ni aronekana aragwagwire hanini ni aratigire kumia ngoro niguo ngathetie kuga ni ngathetie ruga ni arometie ngoro muno riu ni aragwagwire ni kio riu miario no ikuhotekeka korwo ndarenda nduri gutingiario ona kigo kiu kuga arari na ati ni drop hard line kana soften ndigo giciria kiuma kiega tondu tutionetio agenda cia umuthi tondu kira kiraro tukikinya tukimuramura muthenya wa irari turaugaga gutire mundu urauga matikaranirie kiria marorania ni riri twathi kwaririria ki no mwena wa president ri wina maundu matano maria omoigite nimo meguthi kwaria kana mekurehe metha-ini wa mbere kumbwo ringi gwa kamiti ya ithurano bururi-ini IBC na how president ni akinya ni withdraw ile kamiti ile athondekete ya kurehe commissioner ero wa keri watho uyu ugaga ati heri handu hena andu atatu eri matigakire umwe eri agenda imwe amubere umwe ako ni athuri eri mutumia umwe atumia eri muthuri umwe haya uhoro wegie CDF ikirwo katiba-ini tondu ndiko gatiba-ini ni act of parliament CDF no eherio ni mundu ndeka na nuthu mundu ona ituraga igoti-ini mathia igoti ria tuo magacenga gagokoho aya makauga ni mekwenda wabici ya mutongoria wa mung'ethaniro ikirwo gatiba-ini arutwo barabara Ani wagutha aya na wabici ingi nayo yahokire guku tutwe kuria yo imiretago ya prime cabinet secretary ya mundu tathurirwo tondu obici yo no twamionete ho hede ya BBI na president William Ruto nake akiona hena bata ikorwo ho ri nita turakiguithanirie niki aire gukorwo ho ndigikirwo katiba-ini ugo ni BBI na njira nguhe
tiga no one man one vote one kiria atari ha one shilling atari hori mani maundu ma BBI o hindi ya githurano gĩathira ri ni turehagirwo kiritwa kiho kifoka biurari tuturaga twaragiriria riu gĩaketa no twaragiriria handshake riu twina bipartisan no Azimio na kĩrauga atiriri tutingiaria hatari uhoro wa irio metha-ini hatari uhoro wa uturo tondu turo ni murito kariukio akiarutarania inire maica ni marito Kenya Azimio roiga cia cost of living cigirirwo haha nake president arauga atiriri icio cia cost of living ri niguo wira ndiraruta Azimio marauga atiriri utaurire maitu meguthie miario-ini no with clean hands tuguthie tutari no ndu tuhithiire kandi ciothe cie metha-ini we stand for transparent omako marungamiriire waragania above board and speedy talks guided by decorum, honesty and respect for the people of Kenya. Miario ekuhanyuka na itari na uhoro wa guikaniria ciugo cia hurathoni ina decorum na miario egukorwo ikihe gitio aikia akana aikari a bururi witu wa Kenya. Uguo niguo Azimio roiga eguthi mucemani-ini wa umuthi. Na no njurie kiuria atiriri. Oria. Tondu ni makiuga ni maguthime transparent above board na maenda miario kuhiuka na ihenya. Na mauga mena moko matheru uhoro wa cost of living ni makauga matikwaria metha-ini hatari na kiundu kuu ri tokona no marenda kanyamu akorwo haha harauga metha no kinya kona kanyamu ri akorwo nao ri ni tuirio ma tuirio toto turerwo ni twao ndio no wa Kenya no matwire atiri tuirio toto ni twao no na gatwire muthikiriria atiri ni amahoko magicemania kuria Bomas mwena wa Azimio we nao utongoretio ni Kalonzo wa Musyoka team leader hena uria wari minister thirikari-ini ya Uhuru wa Kenyatta etagwo wa Marwa Eugene hena mutongoria wari anini minority leader kuria bunge etagwo Pio Wadanyi hena senator wa kuria Nyamira etagwo Okongo Omogeni na MP wa kuria Malindi etagwo Amina Munyazi. Kenya Kwanza nayo ratongorio no utongorio ni majority leader mheshimiwa wa kuria Gikuyu Kimani wa Icung'wa team leader ina senator na nowe senate majority leader Aaron Cheriot hena governor wa kuria Embu Cecily Mbarire hena woman rep wa kuria Bungoma Catherine Wambirianga na mubunge wa kuria East African Assembly itagwo Hassan Omar. Haya riu ri mheshimiwa Icung'wa naraugire twetikirio na ithio tuthie tutigo githie tuma twarikia haha ri turathie kuu haha Bomas na tuthira kamera na karamu ga kwandika nigetha rucio ri ndugakira muthikiriria ta muturereria atiriri uguo maraugaga ri niguo marekire au mundu akiaria kamera ta inyanya ikamumurika kinya ruo totia nigetha kinya muikari wa Kenya uri kuria Kieni kuria Nyeri akerorera kona atiriri uguo maraugaga niguo mareka no ungirora page 4 ri he miario yaritio ni Professor Macharia Munene page 4 Macharia wa Munene arauga atiriri kiria kireko haha ri ni Kenya Kwanza na Azimio ri ni gukata deal ithurano ciathirire uhoro ucio ugithira riu kiria mathie gwika is to cut a deal niguo ukuiguite ndori atiriri tondu Wanjiku ni ikirie kura na kiuga thirikari ni ndathura indutire wira ri nawe ndaguikiria kura no koitinagira urorage kana ni mareka uguo maranjirire ri ha turerwo uhoro wa ng'aragu ri na ti Wanjiku wothe warehwo metha-ini kwariririo ndane marauga twari uhoro wa ng'aragu ni ng'aragu yao ni muhuko wao kana ni wa Wanjiku ni ndiro ya thigwethwo kuria Bomas umuthi toko nikio president irakiumagia no na kiagitikira ndiro ri githira wiko ndiro ine na hindi kanini kega ugite you need a leader or a dealer riu gwicira twina leader ti dealers na Bomas ni gutuonia atiriri andu aya kuma mathurwo tondu riu ni muhaka umwe niguo ngathiti iraturirikania ri kuri undu ungi wiguite kuma kuri otiga kuruma Raila na Uhuru niguo Kioni aroiga kuma ri andu aya mathurirwo mwaka mugima wira wao ni kuruma Uhuru kuingirira family ya Uhuru na kuruma Raila. Jeremia Kioni uria niwe secretary general mubanire wa kiama kia Jubilee kawaruta kwate mobile atoraga igoti-ini agitetera no oraria miario yo no wega tukihe tucire wa muruta wa mwega tukiugia atiriri
mwako cio mugima kwi handu na ngwiciria ni ngatheti ya Standard nitu kuona maundu maria thirikari ya Kenya Kwanza ihingitie kahinda-ini ka mwaka ucio umwe. Nake mundu etagwo Joshua Kutuni arauga atiriri andu Azimio itikirai ati Ruto ni acindire na niwe president tondu Azimio na turaga nditikagia ituraga igwaga ati thirikari ino ihoti legitimate na nituonire uria chairman wa kana leader wa Azimio ni etire president my president no kinya muthenya wa ira no turona tugo tutwa illegitimate government twakiuria atiriri ona angĩkorwo nawe wakiuga uroka kwaria na clean hearts ri ndukiambe witikire thirikari ni yathurirwo gugikia cira gwithio kuri igoti ria Supreme na igoti ria kiuga Ruto niwe president wa gatano wa Kenya. He bica yo ngwenda tuone hau page 4 bica yo ingimurikwo wega iri kaundu iranjira tondu muthuri ucio urona hau twari nake uko Jumatatu ni senator wa kuria Nyandarua tagwo John Medho niwe ucio urona akira president kaundu na president ya gukana muno Medho ni senator witu Jabeno yari guku muthenya wa Jumatatu na akijira ni athie Sagana mucemanio na niwe uyu riu na president haha kwa haha na kaundu kara wa mutumitiri ka Nyandarua ri ngwiciria ni gakinyire ni ko aramwira Jabere ya Inooro itagwo Kamau ni irandumire ona no ko ni amwiririe atiriri na Jabe yo ikindu mari yuma na tai ya yeru ni president agekeno ini senator wakwa athiete wega muno Nyandarua mutithiete uru to sawa nona senator gatagati ga president na deputy president ndakurie Nyandarua ikahana Switzerland kana Sweden niguo kuga Nyandarua ikuhana eterana mukuona inye etererai horerai no le gwetekania tondu Nyandarua ithondekwo senator muna senator munini na mugi muno jaba njaga muno women rep mugithura nake mutumia etagwo mami mwega Faith Getau ngwiciria ni gukimurora wega governor nake ndana inegene ringi etagwo badilisha ni kubadilisha ni gucenjia maundu etagwo badilisha ni kubadilisha ngwiciria kaundu kara mugitu koragwo nako gakuga ni mwariganire ni mugutiga abunge a Nyandarua nao riu ni hindi Nyandarua iracenjia riu ni hindi corona miaka iyo ngi 10 irari tagute riu ni hindi corona kahe undu urekwo na Nyandarua kinya mugithurana ri no mukumakia bururi tondu kwanyu no kumwathurire abungeri na kiama kia Jubilee tondu tuli andu independent thinkers etuli wiyathi wa gwiciria mwecimu akiaraho no wa Jubilee mwecimu akwenya no wa Jubilee ni makiaririe secretary general ucio mubanire haya abiotige kuma hau tondu ni ndeto cia Nyandarua ndicionaga ngoro yakwa ikayura gikeno kai handikitwo ndeto cia waru ndwito ko nicio methwarira president to waru turi tumage kuria na kiro he no ndu aramwira ndangithe tuhu he no ndu werwo he ndu amwira haha we urona nona hena uguo urenda tuthome mbica itio ndirenda we nurona mundu wa Murang'a mbere mbica ino ri he mundu wa Murang'a ngwiciria mweci mwandende Nyoro auma mbere ni haha kamera ya tinia ona president arokire kwanyu no kuhitukira no president ri agiukite Murang'a agathi kuria Mugoiri agoka Murang'a hai agathie kuria Kangari na agacoka akagerera Keno utangigithie Sagana utagereire Murang'a Murang'a ni kugerera ni ogetiwe ni gwa kugerera ni bara na agerera ri agoka atigite mawega akinya Keno ri no amenya tu farafara turia tuthiurukiirie tauni ya Keno na ni iratwika muthufari tuothe ni turekirwo rami tondu farafara ino ya kuma Keno guthi Marwa party ni yayo atongoria Murang'a ni manegociatirie ati kiria gigusefwo ku kihuthuke kuthondeka tauni ya Keno tu farafara turia turugiceirie tauni ya Keno kale ga guthi Gathoreki kale ga kuingira kwa DV ona kale gathite haria college haria Kianda na bururi wa Keno ri ona rakigire na siwaraini era kuone mucaina siwaraini nene icio itianjitie hende ya Uhuru thirikari ri ndirugamaga na ndeinukaga na mundu no ni wega kuga undu wa hende ya Uhuru ni uriku tondu let's give credit where it's due taru derwo ni mwecimu wa Muriithi governor Nderitu ajira nderi ino rahinguragwo ya kiganjo yari hingure tene nona ni launch undu wekitwo ruo roka ningi ugi nona governor ni hingure tene ni minister Munya toro nawe haria
territory-inĩ yaku no ũraunchaga project ta rĩu nĩ wari kũrĩa Redebles na no wahingũrire project kwĩ ũrĩa ũigagĩrĩra ihiga rĩa mũthingi na kũrĩ ũrĩa ũkaga kwarĩka kanyamũ karĩa gekĩragwo harĩa ĩkandĩkwo this house was opened by rĩu hena mahiga rĩa mũthingi na wa opening President Uhuru wa Kenyatta nĩ mũthingi arĩire nake President William Ruto oka kũhingũra o erĩ mararuta wĩra wa Mũkenya no wa mũthingi na wa kũhingũra no ona tũngĩroria atĩrĩrĩ mbeca ciuma ciao cia mũthingi na cia kũrĩkia na cia Mũkenya ũguo nĩ wateithĩka nĩ Mũkenya wateithĩka no rĩrĩ he bata ũrĩkũ oka kũhingũra ũndũ wahingũrĩtwo tene ona ĩratuonia atĩrĩrĩ nĩguo twĩrwo relaunch in fact wagĩrĩirwo tũcokerie President William Ruto ngatho na gĩtũmi gĩkĩ na ũnjĩtĩkĩrie ngwete hau twanaona kinya constituency nyingĩ mũmbunge ũyũ aingĩra miradi ĩrĩa gwĩkagwo nĩ mũmbunge ũcio ũngĩ yothe akamatĩanĩria tugakorwo na indo cietagwo ghost project thibitarĩ yambĩrĩirie ĩgĩkinya mũthingi tondũ mũmbunge ũcio nĩ eherire ĩgakinya hau no rĩu nĩ tũrona president ati aroka mũthingi ũrĩa ũkwarĩirwo ndaroka kũũmomora nĩ kwamba gũtwarithia na mbere na nĩ tũiguĩte akiuga no tũgũthoma ngathĩti-inĩ tondũ Standard nĩ yandĩkĩte ũguo atĩ nĩ augĩte mwaka ũyũ nĩ kwamba kũrĩkia project ciothe iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ĩyo yahĩtũkire kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ na ndirĩ na ũru na ndĩ Mũkenya wa bũrũri ũyũ ndĩ na right ũndũ warugũririo tene rĩ ũhoro mũthiru rĩ ũroka kũrugũrio rĩngĩ kĩ ta rĩu ndĩri ya Kĩganja wahingũrirwo tene nĩguo ndĩri twamũrĩthie njĩra gavana wa kerĩ wa Laikipia na no ndĩmũrie atĩrĩrĩ na gĩtũmi yahingũrirwo tene nĩ Peter Munya no ndĩmũrie nĩkĩ kĩerũ kĩrongereirwo tondũ ona renovation ĩgĩkagwo na mũtambo mwerũ nĩ ũrehagwo ona product njerũ nĩ ĩraunchagwo nĩ ũkoraga kĩganda gĩkĩ gĩtirathondekaga for example yogurt kana kĩrathondekaga yogurt ya vanilla nĩ kĩambĩrĩria ũguo rĩu handũ ha kũrangi mũnene agetwo no aya tũtingĩkiuga Israeli rĩtiuma na bata tondũ wa rĩrĩ yangĩkorwo ona gũthiĩ kuo to wega nĩgetha amenye atĩrĩrĩ ona akĩrwo mathĩna marĩa kuma kĩahingũrwo hĩndĩ ĩyo mwecimu gavana rauga nĩ kĩahingũrirwo rĩ nĩ mathĩna marĩkũ makoretwo hoi ingĩkĩmũteithĩrĩria gĩthiĩ na mbere tũthiĩ page 8 waigua rĩrĩ jaji ũgwĩtwo Mũgũre wa Thandĩ nĩ jaji ũrĩa ũraregete tũrĩhio igoti nĩ araheirwo transfer jaji wa igoti nene Mũgũre wa Thandĩ ũrĩa ũragirĩtie tũrengwo igoti nĩ arathamirio aratwarwo kũrĩa mwena wa Malindi ararutwo Nairobi Mberethi nginya Malindi ararutwo Mombasa no Justice Grande was stationed in Mombasa before she was moved to Nairobi and briefly served arutwo Mombasa areho Nairobi atoro Malindi jaji ũrĩa ũraregete tũrengwo igoti nĩ athamio wĩra wa gũthamia majaji rĩ ni wao ni wa Judicial Service Commission na nĩo maramũthamirie athamio nĩkĩ gũtirĩ ũngĩ ũngĩrathamirio tondũ no kuoneka ena wĩra mwega gũkũ Nairobi na kwĩna wĩra ta ũcio ũrabatarĩkana kũrutĩka kũrĩa Malindi konda araregete tũrengwo igoti nĩ angĩathamio tũtingiuga ndangĩathamio gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩa gũthamia Mũgũre tondũ arutwo Nairobi atwarwo Malindi tondũ tiĩrĩtwo mwandĩki ndanandĩka gĩtũmi rĩ na wĩra ũyũ warutwo Connie Joshua ũrathamirie jaji rĩ hangĩrĩ na thĩna ũmũthĩ wĩna bũthĩ Connie niĩ ndĩrathamirie jaji no rĩu arathamirio nĩ ũrĩa mwandĩkĩte na mũmwandĩki nĩ atũhe gĩtũmi tondũ jaji ũyũ athamio thutha wa kũrega tũrengwo igoti nĩkĩo gĩtũmi hihi tiga kwamba kuma hau tondũ nĩ ũthiaga kuona kĩrĩa nĩ ũthiaga gũkũ national parks kwĩrorera nyamũ Ken wa Mũthithi nĩ mũceri wakuo mũno Ken wa Mũthithi rĩu nĩ arĩrĩha goro gũthiĩ kuona nyamũ ta rĩu gũkũ Nairobi National Park rĩ igua tũkũrĩha goro mwana ararĩhagĩrwo ciringi 125 rĩu ekũrĩhĩrwo cigana 650 gũthiĩ kuona nyamũ citũ Mũkenya no na rĩu tawe mũndũ mũgima ona Keni tene ararĩha 430 rĩu mũkũrĩha 2250 gũthiĩ kuona nyamũ haya na to Nairobi tu ona wathi kũrĩa Elementa Itarĩ ciongerereka kuma 215 kinya ciringi 400 kũrĩ andũ agima gũthiĩ kuona nyamũ nacio ciana ciongererwo kuma 125 125 kinya 250 nĩ mũtungũgũra kana nĩ kũmatwara makone nyamũ gwĩciria nĩ mangĩamba tondũ a Kenya nĩ hĩndĩ marakoretwo manyitwo nĩ kĩroho kĩu gĩa gũcera bũrũri-inĩ wao na nĩ macerete
ndigugiciria kurari kwega muno kuongerera tondu nita kuongerera maita matatu kuma ciringi 125 ngutwara 650 ndiwe muteteri wa Wanjiku ari haha amere na ari korwo mwaka kwamba kurugamira 300 twambe twicokaniririe one haya turikie biu na page 10 na he mwiritu story no ya Mandago he mwiritu ira uraikariria atongoria muno kuria Rift Valley ndikuona ka video kau ng'enda-ini ona nie ndikukona gakona maita ta matano gagacokera na no gwacokera ringi ndoima mwiritu uretwo Masetarus wa miaka 24 graduate wa Kabarak University muthomu araririe uria gubatie kwario uria Wanjiku ageirwo kwaria tondu andu aguku Wasingishu ni mahenirio makirwo ni magutwarwo kuria Finland na bururi wa Canada magathome makiruta mbeca nyingi no matigana guthie wathiria nini aingi matiathire aria matathire nta mwiritu uria Thomas Tarus uria urauga baba wao ri na guka wao ri mahothanirie mbeca ciringi 982 athia gathome ndathire ona kira kiramurakarithie muno ri metwo mucemanio ri thairia mareretwo makinye o marakinya aciari na ciana marakinya tene atongoria ri marokire hwaini ona aramera atiriri uyu guka ri ndarite kindu kuma kiroko na ni anyuaga ndawa cia diabetes na pressure kai twamuthurire mukiriganirwo ni mathina maitu mwoka mwatuiga haha kuma kiroko nginya hwaini kwaga gitio kuri andu aria mathuranaga kwagira andu mraia gitio Wanjiku niwe boss niwe kwandikite wamwita office wamwira oke thaa 3 cia rucine nawe oka thaa 11 oka thaa 11 cia hwaini kumuona atinda hau na kinya gutuma nawe na office yaku ni ukuheagwo cai gutuma na Wanjiku uyu hari agwetereiria aheo gacai mwiritu agenetie muno makoro ndi handu ndamuhe wira arute Masetarus arorithia atongoria atiriri we Mandago ri na we Bororoti ri ciana cianyu cie ruraya ciathire ruraya marariho na mayuro na madola ithue araugira radio curu na ni ndarutire ciringi 900 ni ciacangitwo nigetha athie ruraya mahenetio no mwiritu uyu ni mwiritu njamba na raugire ndanari ugu ati acono ria atongoria was not true ndenda mamenye na mamenye ni tuima tukiuma icio cia Mandago ri na atongoria maragerio mwiritu aramariirie hatari kumetigira mumetigiraga niki mwiritu ugwitwo maciaratoni atiriri riria mwetwo ni mutongoria ri tigagai kuoyaga microphone ati hari andu 10 maria merwo morie ciuria kenda marauga nitukenete muno ni uria tutwarithitie umwe nawe ukuria kiuria mwanzo kama mahau njari mugage ati ona gataraca gagwitu gatina gwetu na we uma na microphone na ndonori horo wa gataraca kau wira waku makugana na kugathiriria muto atongoria tia kuganwo na kugathiririo ni akurio ciuria tutanathi breakire yes please heke mara marike oho aya ni mara marigire ona ke mara marike mwere gegwitwa muhunjia te muhunjia agwitwo riri ndeto icio waciruta ku page namba 10 ri ha page 10 ha tuma ri he mundu mwe wa kuma bururi wa Germany wokire guku bururi-ini oka guku bururi-ini okete tuite mu missionary agikinyitana na muhunjia gwitwo James Njuguna wa Kuria ai na kanitha wake witagwo Firstborn of the Holy Spirit Church kuria Gongu Kajiado manyitana ahunjia marieri missionary ri mambiriirie uhoro wa kuhama twana kimwiri marutete wira mwaganu muno kaire uyu Kuria ri Kuria niguo amwita etwo Kuria James Njuguna Kuria ni ithereke tumwite James Njuguna anyitire kihinya kaire tukamya ka 14 na kamwana ka miaka 11 na no amenyora magwika hindi yo aratunyita kihinya ri nake muthungu uyu ri no video aroya haya hau agikena akioa video ciana ikihamu riu muthenya wa ira ri mucirithania ogwitwo Njagiri aramatwiriire atia mundu uyu gwitwo Thomas uyu mujamani ri arohirwo miaka uyu gwitwo Njuguna ni arohirwo miaka 70 70 years nake uyu nake mujeremani ri nake egukundikwo yake o miaka 50 arohirwo itawanu miaka itawanu riu mari eriri maguikara Kenya miaka 100 ya 31
ndo akohama ciana citu na jaji ekuga kiugo kia hinya muno haha ati a spiritual leader who is supposed to be a moral guide to the society no yeka ciiko icio. Imagine kinya gucambithia kanitha muhunjia kumaramari horo wa Ngai ahunjia imaramari. Muroreri twambe twikirie twacokereria the Standard iro igate headline. Standard iratwira atiriri 1 year later mwaka umwe kuma maingira kuma Wanjiku arugama haria buthi-ini anengerwo ballot 6 atiki aikia hau mwaka umwe guikarite atia ni maundu mariku ekeirwo ni mariku ereirwo Wanjiku ereirwo mariku taturirikanie na ni mariku mahingite 2248 no namba itu SMS ni mariku wereirwo eke atwire mari ereirwo na matahingitio nigetha tuthome mari ereirwo maria mahingitio. Tuguk tugul ko kimi komye. Ak anendet ni kwawech. Is Kalenjin your language of the heart? Kerkonyekuk. Then we have a sweet surprise for you. Wow, kimnatetab chomyeto. Sobetab Tai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mune sikiun cheptangung nemingin asimakiker. Mamachin inye, mamache harusin, ako mamache kaingwang ine. Kaiker, aibun kakokachi weringung koi. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Tai, only on Viusasa. Shamba ni title. Nayo kabuni ire togoreti hari uheani wa title deed. Nayo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni marago itira Malindi Precious Gardens. Project ire deka mirogo ire na idhano kuma Malindi Town. Na kilomita igere turuma idhano kuma Marereni. Ohakuwe na igadashia Ken Salt na Malindi Salt. Dogoro wa broti ishini shirigi girigana rimolea mirogo ire. Ohomena Matu Ayana Gardens. Dageka ikumiri idhano kuma Matu Town. Ne broti shia 50 by 100. Na dogoro ni shirigi girimagana meri mirogo itada cash. Na shirigi giri magana meri mirogo inana na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makeria hura thimo 0718-004455. Kana utusherero iro tauni. BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tueria tafarira ikarago kiroraga maundu maria marabatarania niguo mundu atonye tafarira-ini ya waki wa nyumba niguo gutigirira ni urahingia maundu mothe. Ora star 832 hash kanosherere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Good. Ni wega muno tucokererie magatheti-ini na ni wega kuga atiriri mĩario ya kĩganjo nĩ mĩario da quotes gatheti governor wa kerĩ wa county ya Laikipia Mheshimiwa Nderitu wa Mũrĩithi akiuga nderi ya kĩganjo yahingũrĩtwo tene nĩ Minister Peter Munya na nigetha gukindira horo cio makeria ri ni gwetha Nderitu wa Mũrĩithi okay karira hau ikarire nigetha muingi umuria ciuria tondu ni miario ndaigua kiaria mohoro-ini ma Inooro TV ti ndeto ndeciriria ti ndeto ndetungira ti ndeto ndaciara na muthenya ucio ukamwita ri yes
Niyo na nina gagutumira kiuria. No gatuma nigetha orio tondu niwe wauga uguo nie ndi mukinyio horo. Ni ngamwira umuria atiriri. Tondu nderio yake ganjo Minister Munya arare waziri miaka ino iri tigarite ri. Na nderio yake ganjo yari kuo kinya miaka ya tene ri. Yahinguritwo no hindi ya tene. Ni wega. Mwaka umwe kuma twikia kura rucine taruru mathaa ta maya mwaka umwe muthiru twarera-ini tugithurana ni wathuranire. Ndathuranire. Thengio. Na tugithithurano he maundu maria makiranirwo ni miena yothe. Azimio ni macindirwo. Kenya Kwanza agicinda na President William Ruto niwe president. Ni maundu mariku hi mekite kuma mathurwo kana matekite. Gatheti yambirie na gutwira ta maundu ma economy. Makauga thirikari ni etikirire ati yakorire economy yari battered. Yari ndarurange. Makauga horo wa ngirigaca abe ucoke he economy makora indarukangu ri ni mamithondekire ni tuguthoma tuthie ngirigaca ni kiuria kiorio ngirigaca na makauga ni kwagira magirite kana ni guthuka mathukite na thirikari ino ngirigaca na gatheti akauga atiriri thirikari ni eranire uheani wa fertilizer Kenya kuhota kugura ni affordable fertilizer no ikarikia na kiuria yaheanirwo atia na fataliza noyo tu muremi afataraga akirima nikiuria tugucokia nikiuria kirorio ni mwandiki ikoria na uhoro wa aria mathire mung'ethaniro metagwo Azimio ri ni macokereire barabara ita njira ya gutwara kana gutuma point ile marauga ikinye njoria Azimio na watiriri tugithithurano ni mwaturite ni mugeka maandamano mwahotwo kiuria kiegama yes todo need God balanced neutral. Azimio tugithurana ri inyuere ni mwatwirite mwahotwo ni mugathie maandamano. Ni mwugite ni mukoya thaburia. Ni mwatwirite mwahotwo ni mugetia miario bombers. Ni mwatwirite mwahotwo mugatinda guku na thaburia mutwe. Na ndirikanaga debate na area ya hostetwo ni nyumba cia mohoro including ire tongoretie ine ya Royal Media. Othe ni moririo kiuria na makiuga ni tugetikira maumirira ma githurano. Tugithome maundu mahingite mwiroreri wa njira ni mararire mucere ni warioma kuria muci wa Sagana State Road ugo kiriko ni kihingu kia kuria mucere wa nyama hindi iria aririe miario hindi ya campaign augire State Road ya Sagana ni kahinguragirwo Wanjiku na magathi kuma karia mucere no gatheti hindi yo ni yekireire muno horo wa mucere no he kaundu augite tukiarangagia riu twagirwo tuuria tiriri kioneki kiraniro kia mucere ni kirahingire na tukona Wanjiku akenete makiria mucere miario nayo ri iraririe riku page 3 turerwa atiriri mwaka umwe kuma twathurana ri tuturaga campaign hena miario ya wiro karutwo ri hena miario ya ritio ni lecturer wa kuria university ya imwe ya guku bururi-ini ya ndandikitwo ni riku aretwo Gitire na Ituri aroiga ati ya Gitire wa na Ituri arauga ati president aroneka tambiirie campaign titaretikira ni ahotire na nikio athiaga muthenya wa kiumia makanitha-ini na kwariria micemanio ya giteti. The president now needs to start governing niguo professor amwira turatari campaign na gatheti no wega makiandika rugana makarwagia andu amena yeri otoguo megetha makare story balanced tondu ni ngucaragia nake mundu uri commentete akiaria professor wa mwena uyu ungi tiga miario ya senator wa kuria Nandi auga leke tutuike fair kuri andu othe bururi no hindi uraumire campaign na no mwaka umwe tu leke tutige gusukuma maundu matari arameta non existence crisis gukiriete ta kwena crisis ni undu wa selfish political agenda. Gatheti rauga taru president William Ruto ri akoretwo gikuyu-ini Mount Kenya akiariria andu gathering after gathering gathering after gathering gathering after gathering nikio kuona katatu hindi ya campaign haya nake mo Azimio ri nake ni uyu atura bara gwiciria ni twagirirwo tu mu Kenya ambiririe gutuika used na president na mwathanire wa president ura twinake kairini kau ka mwaka umwe haroneka hena ngurani nene muno ya mwathanire ura tukuretwo naguo kairini ka president Uhuru na noguo twari naguo hende ya president Mwai wa Kibaki na uria twinaguo hende ya president William Ruto. President William Ruto aroneka ni mundu wa guthie kwi Wanjiku
na ndigwiciria miaka-ini yo ndakwira 20 no wonete president akiaria toria turonire president akiaria mukuru-ini na endia airia magithi kwendia iria na gato agithikiriria Wanjiku kuria macinani na tondu Wanjiku ndari gitagwo Nairobi no wonire riria gukugia mucemanio thingira wa iregi kinya barabara ino akugia jamu ri president agakora Wanjiku macinani nikio mwandiki ero andika na githungu akoiga atiriri na ni gatheti turathoma ti maundu maitu turetungira leaders stuck in perpetual campaign mode yani ithurano Kenya itithiraga gike gigithirari gike gigikarirwo yani wira ukarutwo gwiciria campaign cingithira kungiro gutire na githurano kiroka na tondu no tugathurana 2027 ri neguo utanaruga hau aruga ri haha page namba 2 ri o kuria thingira-ini wa iregi wa Sagana ri kwi maundu mararirio ni cabinet na mwandiki akuga ati ruho rwa mauti Kenya rukihurutagira the breeze yes maundu maria marahitukirio mamwe mamo ri ni ati cabinet ni irahitukiria ati iganda 6 cia cukari iria cieretwo kana ciahitukitio hau kabere ni kwendio itikwendio iganda icio ni Mumias Sugar Company, Nzoia Sugar Company, Chemelil Sugar Company, Miwani Sugar Company, Mohoroni Sugar Company na South Nyanza ni ciarihurwo kiria ngengere ciendio cabinet irahitukiria atiriri atiriu ni gwetha magwetha strategic investor kana gwethwo mundu aguka ku invest ti kugura aka invest no kiganda no giathirika ni guteithiriria kurani iganda icio. President ni araugire ni mararuta wira wa kunyihanyihia riri horo wa irio cia ng'ombe na arauga guthi na mbere ri iria litemwe iria ri iriguragwo ciringi 50 guthie na iguru na arauga thirikari ni igite keheri-ini ciringi bilioni 8 cia kugura milk coolers 630 iria ikunengerwo arimi a iria tuthie kaundu kanganiria muno tukirikina ngatheti ino ndenda tuthie itagwo financial mamitaga ati aya ino yao itagwo enterprise tuthie uhituke gatagati page 6 enterprise hena unduganiria muno reko kuria Nyeri na unganirie ta mundu wombirwo ni Ngai tondu ni ngeke he maria mangenagia na maria matakenge eta mundu tondu kiri mundu ndombirwo ni Ngai page 6 mundu etagwo Diana Kendi aikungania muno Diana Kendi ri haya na ni minister ni CC kuria Nyeri haya na aratongoria by example na ni gwetha namba ciake oke haha tumuri ciuria Diana ekite kaundu kega muno aroya riri makorofia maria maga gutwarwo the cia nanja maria maregwo ri maria moneka ta moru akamoya akameka kindu kiretwo value addition agathondeka maguta ma beauty no beauty products maguta ma kwihaka ona manungi wega ni arathondeka areka wega na ni andikite andu aingi na ambiririe mieri 6 mithiru na ndio ajiria na bia cigana ajiria na 250 na ni cokete riu araria profit gutongoria kuheana ngerekano Diana Kendi gwiciria ni agirirwo acerio county iria ingi arie na macc a trade mamenyete ni CC wa trade kuria Nyeri no na mbere athiete gucaria investor atwiragwo akuma na nja aria tutoi mekui we mwenyewe akabiria kiganda na niandikite andu aingi ma niandikite andu aingi ma na he mundu uretwo Ernest Muthomi ri niwe wa Avocado Society of Kenya chief executive arauga ati ni kurakoragwo na hathara ya up to 45% ya magetha no kungigia na uhoro wa iganda ta ici kwa bilioni Diana Kendi ri hathara eno ri ni ukorwo kinyihanyiha ni uwi thengia ya guthondeka maguta ma kwihaka ri ni arathondeka nginya ma kuria avocado ni irarutwo maguta ma kuria na maguta maya ni mega muno na ngoro tondu matihana ta maya mangi turiaga ni maguta meguteithiriria mundu muno 70% ya maguta maria moima mukorofia-ini ni mega muno na ngoro na mugima witu wa mwiri ni uwi kilo 10 cia avocado cithondekaga lita imwe ya maguta ma kuruga na macio nimo moragira thoko kwagite mundu ungiuka aigirire tou
na nona leo horo muthaka muno mundu akiruga na iguta ria avocado muno ni mega riu maya ni mo timo riu makirugwa guna kuria weru tarengi gwa thungu na ndiguthikiriria ndagitari kinya ria murehaga guku ngaigwa makiuga ikorofia ni riega muno na ngoro ona kuri athuri ne jiguti oguo niritwo muthuri agiriirwa riage gakorofia oro muthenya arafu nona itunda riri turariri mega muno tutirahuthira ma chemicals ni natural tondu migunda itu ri handu ha kuhanda miti ya mikimari andu mangiyuria mikorofia miti ya matunda ri muti umwe wa itunda ungithoma rugano ni gukwira ati faida iria rungikuhe rukirite kuhanda muti umwe wa mukima uture miaka 25 ukawendia ciringi 2,000. Good, thank you. He undu ngibona ni ndona ta itari na undu ngi ngathiti-ini nayo ningwetha mushimiwa ucio Kendi ni agirirwo ke he bata tondu ucio nareka undu urateithia andu to na wakicemani na mundu reka kaundu karateithia andu ri give credit where it's due. Ni tungiarora hanini angikorwo ndagika ni igutwitikiria business daily iroiga atia na njira nguhĩ muno nĩ ũndũ wa ndagĩka nĩ irauga atĩ private investor no ukora station cia maguta cia national oil thirikari nĩ irenda kunengera private companies irani na ndio nĩkĩ iganda cia thirikari cia nengerwo private ithiaga wega muno kwa mũingĩ githĩ tũtiona waumagara allowance ũrahe ngiri ndio mũthenya na ũhoro wa allowance ici nyingĩ rĩ waumire kũ tondu nĩ ta wandĩke mũruti waku wa wĩra wa nyũmba ukamwe mũkarĩkanĩra mũcara nĩ 15,000 kana nĩ 10,000 no aruga breakfast ukamũhe allowance ya kũruga breakfast aruga ranji ukamũhe allowance ya kũruga ranji athambia mwana ukamũhe allowance ya gũthambia mwana ahingũra gate ukamũhe allowance ya kũhingũra gate nĩguo acio mareka tondu andĩkĩtwo arute wĩra no wathi mũcemanio wa kũruta wa wĩra ũrĩa andĩkĩirwo allowance nĩguo nĩ rwathi wabici ya thirikari wĩrĩgarĩ gũtonya wabici ya thirikari in fact ya mũingĩ akademete ya mũingĩ ndikarĩte mũno ũngĩtonya wabici ya mũingĩ rĩ kũrĩa wĩrĩga ndikwenda uge nĩ kũrĩ wakorire atĩa kana experience yaku yana atĩa na wabici ya mũingĩ uirama nĩ atĩ nĩ kwĩna kwĩ ofici imwe ikoire thaka mũno kinya waingĩra no gakora andũ me busy makĩruta wĩra no kũrĩ kũngĩ ũkora kwĩna mentality ĩrĩa ya tene ĩrĩa ya gũkinyaga ofici rĩrĩa mũndũ enda thaa 3 ĩrĩa ya gũkinyaga ũgacuria igoti mũndũ atinda hau akenda ũtungata na ndũramwarĩria ĩrĩa ya gũkinya atĩ gĩkinya thaa 6 nĩ athire ranji agacoka thaa 9 arĩa mathiaga nĩgetha mũthenya ũire tondũ nĩ aramenya mũcara wĩho. Good, ugo nĩguo koragwo nĩkĩona wabici cia mũingĩ na ũtungata wa mũingĩ wĩ thĩ mũno ũkĩringithania na wabici cia private. Thengio mũno. Thengio Joshua na rũciũ no ngũri ũgoka tũmuramure na in fact wiki ĩno yothe reke tũmuramure ngathĩtie Jude wa gĩcore arĩ kũrĩa kĩhumbu-inĩ rĩ anjĩra ngũgeithia mũno arutĩra mwega mũndũ ũgwĩtwo Mũriũki wa Benjo ekũrĩa Thĩka endagia indo cia spare na ndũceraga Thĩka Thĩka ndierega ndũkahĩtũkĩte ngathi okeno mwalimu Kĩmiti wa Mũrĩu rĩ nĩ ageithania ndageithĩka na njĩra ũcere mathioya na tukirikia no wega njuge atiriri akohe mundu aheanaga maoni make kuringana na rugano no ti kuhuthia maoni mori ungi governor wa keri wa Laikipia Nderitu wa Mũrĩithi ni woni wake aheana akohe mundu ina woni contrary na wa governor Mũrĩithi no aheane woni wake na ndahana ta ndaheana na bururi andu tiagiria gwiciria na tunua titwekere irembeko turacokeria na mheshimiwa Maina wa Karũhia Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial *234# leo ufanye biz na ikuwe non-stop. Dakwini
waigua mugambo wa gaka ukamenya ni top care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Wasiro Dolo yari kuka mang'ombe ici ng'ombe kuma wanjerera ndĩiro mĩrĩre njega ya Max Pro Plus ciraruta iria mo teto nĩ weo arĩmi rĩu marahũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds mũndũ wĩna maitho no ngakĩragwo arore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ithondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Rita uguo ndaririkana mahira arathi uguka guku nja na arikorwo ni ukuona uthio wake icio nicio inyuĩ mureta makeup ngwiciria niyo yumirite ungimuona no kumaka nie ndimuonire ndaigua kugwa. Mawĩra ma mũnyegenyege muno makoragwo me kũruta nerves nerves iria ciumĩte mũtwe-rĩ nĩ kũrĩ imwe cithiaga cigatwara ũhoro thĩinĩ wa spinal cord kuma spinal cord-rĩ ciambagĩrĩria rĩu gũthiĩ ciĩga-inĩ citiganĩte nĩgetha ikahotithia ciĩga icio kũhota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatini itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete o mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo ũtũrire mwana kũima mwanyu na wamũtiga kũu o mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua tax na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo. Ndagitekere maine tuo gwetha Ngai ndina nyota wa guthie gikiro-ini kingi ni ndaiguithikaga wega ngoro-ini yakwa Ngai wakwa ari na undu ngiatigire ndakomete thĩinĩ cikĩhota Jakubu akomete andũ ana kũu Harani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria ni ari undu kimweru ndirenda ngwikire nigukura thima na kira thimo kingi utige kukosagira undu inyumwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amuni ndinyianyiagirwo ta mundu nigukura thima na kira thimo kingi utige kukosagira undu inyumwe umenya ati ndi Ngai wa irathimo nyingi amuni ndinyianyiagirwo ta mundu mũciari endere kwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wothe kanyianyiĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ nyianyiagĩrwo
marathima Jakubu atigirwo na kirathimo kimwe akeza koro nĩ gwaciarirwo mwana kĩndĩo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ Koingorera mirango mingi agũcamasamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyiagĩrwo teithio nĩ irathimo agakũithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo agakũitha kĩanda matukũ makua matuo ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngwenda Shiranero ni uhigagia werire Iburahĩmu ni ukamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinyo kĩmũrathima wĩ Ngai ũtaugũkagwo shiranero ni uhigagia werire Iburahĩmu ni ukamũrathima
ya gai wengai wangai ciothe muthamaki munene ndaguthathaiya ndakwenyiheria Sarai niguo niendera talie aguthakarare sawa nore twamanethata wega wakoraga naguo nonde thukia ngarega ethima na kiugo gĩaku ngona icitikĩro ciakwa